muthungutho uria uronania unduire wa ukabi. O muthungutho uri na itemi riaguo thiini wa unduire. Kaunti ya Kajiado ni imwe ya kaunti iria ciuikaine guku bururi-ini iria ikoragwo ihimbiirie unduire na gikiro kinene, na uyu ni undu wiyumagiria kwitukira nyimbo ciao, mihumbire oro hamwe na irio. Atongoria a Kajiado ni mathiete na mbere na gwikirira maundu megie unduire wao niguo gutigira ndunateanirio ta nduire iria ingi guku bururi-ini. Ningependa kuhimiza jamii yangu tuendelee kudumisha tamaduni zetu. Tuangalie zile tamaduni ambazo zinatusaidia tusonge nazo mbele, na tuangalie zile ambazo hazitusaidii na tuache. Tunataka hii mila idumu, sio kwa kisasi hiki tu, lakini kwa visasi vijazo. Na kwa hivyo nawapongeza jamii letu. Niseme kama kaunti tuna furaha kuwashika mkono katika sherehe zetu. Tunashukuru kwamba kaunti ya Kajiado ni kaunti mojawapo ambayo inaonyesha sura ya nchi ya Kenya. Kila kabila linapatikana hapa, na tumeishi hapa kwa amani, tumeishi kwa furaha, tumeishi kuheshimu kila jamii na tamaduni zake. Kuringana na munini wa gavana wa Kajiado Martin Moshisho, bururi wa Kenya ni mamwe ma mabũrũri maria nduire ciĩtĩkĩtie rĩrĩ unduire wa ukabi ũgĩtĩka ona thĩ ng'ima. Shukuru kwamba uongozi wa nchi yetu imetambua mila ya jamii ya Kimaasai. Kila mwaka kutakuwa na maadhimisho ya mila ya Kimaasai. Hamwe na ũguo no ataririe ũũ na kuga cuka wa Maathai ũhũthĩkaga kũndũ kũingĩ ũkĩonania ũrĩa ũndũire wao ũkinyĩte ituri nyingĩ. Minista wa ũndũire kaunti-inĩ ĩno Janet Sereu nĩekĩrĩire bata wa gũkuruhania mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kũhĩmbĩria ũndũire, nĩamu rũru rũtarĩ na njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, akĩonania bata wa gũtĩa ũndũire na ndũrĩrĩ itiganĩte. Na kutoka Kajiado na hata Tanzania na hata kutoka East Africa wanasema ya kwamba tutaweka tamaduni zetu za pamoja, kwa sababu tamaduni ya Kimaasai ni tamaduni mojawapo ambayo inatambulika katika dunia nzima. Thiini wa mabura maya ni monanĩtie bata wa unduire guoka nĩ kũrehe ũrũmwe thĩ ng'ima na bata ũrĩa ũrĩho gũtigĩrĩra ndũnateanĩrio. Nĩ ũndũ ũrutĩte rĩtana kũrĩ andũ matiganĩte nĩguo mahĩmbĩrie unduire wao. Ribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ.